Ĩno nĩ ngathĩti ĩratwĩra atĩ ongorwo harĩ rũhonge rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rwĩrũgamĩtie nĩ rũhonge rũrũ rwa ũcirithania. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ rũhonge rũrũ rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ĩkandĩka na gĩthũngũ kĩega mũno blind to power, atĩ rũhonge rũrũ wona rwahinga maitho rũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũkĩmenya nũ wĩ mwena ũyũ wa gĩũteti kana nũ wĩ mwena ũyũ ũngĩ wa gĩũteti. No rĩu nĩ thoni ihana atĩa atĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ ũyũ nĩwe vice chairperson, vice chair wa JSE, JSC. Rũu nĩ rũhonge rũrĩa rwandĩkanaga thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania. Mũnini wa chairman nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa makoragwo marĩ a UDA, nĩ kĩama kĩrĩa kĩratongoria gĩtongoragio nĩ Dr. William Ruto. Ngathĩti ĩno nĩ ĩraheana ũhoro ũrĩa ũrĩ ho atĩ ica ikuhĩ President William Ruto nĩ ararĩ na kĩgomano gũkũ mwena wa Nairobi kĩa kĩama kĩa UDA na nĩ thingira-inĩ wa iregi. Mũnini wa mũtongoria wa JSC ũyũ nĩwe vice chairperson nĩ ahũrĩtwo mbica hau ena ngobia ya UDA na ena matonyo ma UDA. Gũgakĩũrio rĩu rĩ, no gũthiĩ ũguo? Na by the way njũrie, tiga Kenya rĩ, nĩ harĩ bũrũri ũngĩ ũngĩthiĩ ũguo? Ndeto ĩno nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkarehe kĩenji mũtĩ mũno, na andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie kuga ũũ nĩ ũndũ ũtangĩkorwo ũkĩhanĩka. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe na arĩ commissioner wĩtagwo Macharia Njerũ, nĩ augĩte mũndũ ũgwĩtwo Ruto ndagĩrĩirwo orona hanini nĩ gũkorwo arĩ wa JSC kana rũhonge rũrũ rwa kwandĩkana thĩinĩ kana rũhonge rũrĩa rũramataga maũndũ megiĩ mawatho na maũndũ megiĩ magoti, na akoiga nĩ ũndũ unprecedented for a JSC commissioner gũkorwo nĩ wa kĩama oro gĩothe na gwĩkĩra matonyo. Kiugo nĩ unprecedented nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kuonekana rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na rĩngĩ hihi akiuga nĩ unprecedented aroiga rĩngĩ nĩ thĩinĩ wa nginya thĩ yothe. Rĩu ũũ nĩ ta kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ruto mbica yake ĩkahũrwo hau ena nguo na matonyo ma UDA, gũtirĩ ũndũ kũngĩũka akorwo atakwegemera mwena wa thirikari, na ta ũrĩa ngathĩti ĩroiga rũhonge rũrũ is blind to power. Rĩu ũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ atĩ ica rĩtarĩ haraya nĩ kũracagũrirwo majaji 15 arĩa marehĩtithirio kiumia gĩkĩ a Court of Appeal. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka o aya megwĩtwo Judicial Service Commission ĩno ĩna Ruto, na Ruto ũyũ nĩwe wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Rĩu ningĩ nĩ marenda gwetha majaji mangĩ ma court of, ma high court, kana majaji marĩa magũkorwo magĩthurwo nĩo magũkorwo makĩmathũrima. Rĩu rĩ, bũrũri ũgatigarĩra ha? Mũthuri ũyũ gwĩtwo Isaac Ruto nĩ arũgamĩte arĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Bomet, na agĩtuĩka gavana wa Bomet mwaka-inĩ wa 2013 na kĩama gĩake gĩa chama cha mashinani. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ rĩu andũ aingĩ nĩ marathiĩ na mbere na kuga mũndũ ũyũ no kinya akorwo akĩyeheria. Mawakiri mamwe magĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo kana wakiri metagwo Mutuman Kanata Ed Mũrĩmi Advocate, aya nĩ arĩa mandĩkĩire rũhonge rũrũ rwa JSC na makauga ũyũ nĩ ũmwe no kinya akorwo akĩyeheria. Nĩ kũrĩ andũ angĩ marakorwo makiuga na makauga na njĩra njega atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka gũkorwo atĩ fountain kana reke njuge gĩthima kĩna gĩko no kĩrute maĩ matheru. Koguo gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũyũ akorwo nĩ wa UDA na akorwo atĩ ndagwathĩkĩra kĩama kĩa UDA. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao marathiĩ na mbere na kuga atĩ rĩu nĩ gũkinyĩte handũ makũmbĩ ma gĩũteti no kinya makorwo makĩeherio thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũcirithania. Mwaria ũmwe nake wĩtagwo Maridzo Nyawa nĩ oigĩte atĩrĩrĩ, basic hygiene gotheru kanini ka rũhonge rũrũ gatiretĩkĩria Isaac Ruto akorwo arĩ hau. Ona towe kĩama kĩrĩa gĩtagwo Consumer Federation of Kenya, Secretary General wao etagwo Stephen Mutoro nĩ oigĩte atĩ rĩu nĩ ihinda Koome oe ikinya na Ruto akorwo akĩeherio. Isaac Ruto no kũragĩthiĩ na mbere na andũ angĩ kwaria, ona Ndegwa Njirũ noyo akoragwo arĩ wakiri, nake nĩ oigĩte atĩ hatirĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ kũngĩũka mũndũ ũranyitithania na kĩama kĩa ũteti, kĩama rĩu kĩ muoyo, ti ciama iria nguũ, kĩama kĩ muoyo na kĩama kĩrĩa kĩrathana, akorwo nowe ũgũkorwo agĩcagũra andũ arĩa marĩcirithanagia thĩinĩ wa Kenya. Nĩ wega tũririkane atĩ nĩ kũrĩ andũ marakorirwo makĩhĩtithio ica ikuhĩ na ndeto ĩno hihi nonga nĩkĩo ĩrakĩrakarĩra andũ magakĩigua nĩ marararakwo nĩ ndeto ĩyo, na ndikwenda gũkiria ndeto ĩyo hau tondũ no kũrĩ maũndũ mangĩ marĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ĩno ya karatathi ga kerĩ yandĩkĩte clueless, clueless. Ũũ nĩ ta kuga atĩ aya nĩ andũ matarĩ na ũmenyo oro na hanini, na ndeto ĩno ĩrahanĩkĩire kũrĩa mwena wa Naivasha. Mũthenya wa ira ministry ya gĩthomo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrwo PS na mũno CS nĩ andũ mataramenya nginya ũrĩa kũrathiĩ na marĩ nja wa mũthako thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, na ngarigwo president amaigĩte haha meke atĩa ũngĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũtaramenya aya nĩguo mahana. Mũndũ ũmwe wa arĩa mararirie nĩ Kimani wa Ichung'wa, na Kimani wa Ichung'wa nĩwe leader wa majority, na ararĩirie kũrĩa Naivasha kũrĩa mbunge magomanĩte, na arauga aya matiramenya nginya ũrĩa kũrathiĩ. Na tondũ ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte ndeto ĩno na ndĩna mĩario yake, o tũgĩthiaga na mbere na kũmũrĩka magathĩti, amba ũigue mĩario ya Kimani wa Ichung'wa ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩratongorio nĩ andũ mataramenya nginya ũrĩa kũrathiĩ. You have the most clueless PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your offices in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mararĩrio nĩ ambunge, na maũndũ mamwe mamo nĩ atĩ ta Kimani wa Ichung'wa nĩ aroigire atĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na gazette notice ya kuga atĩrĩrĩ ndethiki nĩ mbia cigana na uniform nĩ mbia cigana. Ũcio akĩrĩ ũndũ mũritũ, gĩtũmi nĩ tondũ kũrĩ andũ marathiĩ makerwo ndethiki no kinya ũke nayo na nĩ ya ciringi 5,000 kana ũrute mbia 5,000 nĩgetha ndethiki ikorwo ikĩrutwo. Rĩu maũndũ ta maya makarehe gĩthĩna kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mararĩ ho ma woyani wa ciana. Nĩ kũratuĩka ministry ĩno ĩ thĩ mũno kĩmaũndũ, gũgatuĩka ningĩ nĩ kũrĩ maũndũ ciana imwe iroyagwo mũndũ agatũmwo thukuru kũndũ kũraihu mũno, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ona ministry ĩno nĩ maroririo, inyuĩ mũrona tarĩ ciana gĩcunjĩ kĩigana ithiĩte thukuru, na ciorio marauga nĩ 97% kana ciana 97 harĩ igana nĩ iripotete thukuru, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩu aya erĩ nĩ marokereirwo makĩria. Tũraria ũhoro wa CS wa gĩthomo wĩtagwo Julius Ogamba na PS wĩtagwo Professor Julius Bitok. Mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Ugenya, Ugenya ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Siaya, Siaya nayo ĩrĩ kũrĩa mwena wa Nyanza ĩrĩa yarĩ Nyanza ya tene, wĩtagwo David Ochieng nĩ arakorirwo akiuga thigithigi ĩrĩa ĩkoretwo kuo maũndũ-inĩ megiĩ transition kana kuma hĩndĩ ya kĩgeranio gĩekirwo nginya rĩu nĩ maronania aya erĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra. Ona to marakorirwo makiuga ũguo, mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Nyatike ũyũ etagwo Tom Odege nake arakorirwo akiuga atĩ gũtuĩka atĩ mbeca nĩ heane nĩ ministry na igakinya 50%, ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wa ma tondũ ona kũrĩ mbeca nyingĩ mũno cia mĩaka ĩngĩ itarĩ ciarutwo. Ũyũ towe mũndũ ũgwĩtwo Tom Odege nĩ aracokire aroiga ona ũrĩa mũrakorirwo mũkĩoyana, grade 10 placement had been anak, yani nĩ kĩũndũ kĩrakorirwo na gĩthũri kĩũru mũno. Ceceni hakuhĩ nawe.